Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe aumagaritio ni mũrunawe wa ũgitĩri Fred Matiang'i marugũrĩtie kambĩini ya ũthecani wa njanjo ya COVID-19 kĩharo-inĩ kĩa wabici cia mũnini wa komishona mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi. Kambĩini ĩno ĩratanywo gũthiĩ na mbere matũũra-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtanya gũkinyĩra andũ milioni 1 o mũthenya. Our target is to make sure at least 1 million people are vaccinated per day, at least for the next 2 weeks. Every day, 1 million people. If we do that, after your variant, ikija, COVID-19, the new variant, we know that we will protect our families. And we know we can keep our bars open, we can keep our restaurants open. Sasa tuko na madawa ya kutosha katika nchi yetu. Hakuna upungufu wa madawa. Sasa tafadhali tujitokeze. Wĩra-inĩ ũyũ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrutithania wĩra na rũhonge rwa wathani, Macibũ magĩtanywo gũkinyĩra andũ arĩa matathecetwo kwao mĩciĩ-inĩ makimaiguithia bata wa kwamũkĩra njanjo. Wenzangu hawa machifu na manaibu wa machifu na DCCs ambao wako hapa, mnajua tulikaa chini wiki iliyopita tukakubaliana kwamba lazima tushirikiane na wenzetu katika wizara ya afya. Sasa nataka tupite round kwa manyumba tukiwaongeleza watu wetu polepole, tukiwapembeleza. Tafadhali ukipata akina mama kaa nao chini tuwaeleze polepole, wakihitaji kuelezwa tutafute madaktari wengine twende nao wawaeleze, ili kama mtu ana swali ajibiwe, basi baadaye apate chanjo. Saa hii positivity rate iko chini sana. We are 2.8% na mambo kama hayo. Lakini tumejifunza. Wakati unaona hii kitu ikianza kwenda chini, inaenda chini kama kujitayarisha vile itakuja na nguvu. Wewe ukiwa kama mimi ulichanjwa na ile ya TB. Tunaenda hospitali tunachanjwa na ile ya polio. Watoto wetu wale wachanga tunawachanja na polio. Ni lazima tujue ya kwamba ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu usiende hospitali kwa sababu hukuchanjwa. Mabũrũri mamwe nĩ manĩrĩire matirĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ũthecani wa njanjo, na rĩrĩ kambĩini cia ũteti cirathiĩ ciĩhĩrĩirie nĩkĩo Akenya marahinyĩrĩrio kwĩgitĩra na njĩra ya gũthecwo, kuona ona andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ aingĩ ao nĩ arĩa matarĩ athece. Ũthecani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ya imumu kĩrugũrio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakinyĩria gĩcunjĩ kĩa 80% rĩrĩ bũrũri ũrĩ na njanjo milioni 20 cigĩtwo nĩguo andũ mathecwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.